na nĩ niĩ mami wa Martin Mũngai wa Wanjikũ, na niwe mwana wakwa wa mbere. Na Martin araikaraga Roysambu, Lumumba Drive. Na Martin orire mweri 30 mweri wa gatandatũ mwaka oro ũyũ, na athiaga Ruiru gũcemania na mũtumia macemanagia nake, na rĩrĩa aumire mũciĩ nĩ twarĩtie nake rũcinĩ, na ithaa rĩrĩa arĩ athiĩ macemania na mũtumia ũcio matiacemanirie nake, mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ na akĩnjĩra matinacemania, na hau nĩho tuoire ikinya tukĩmũhe nginya hwaĩ-inĩ tukiona ndanoka, na thimũ yake yahorire kuma thaa 5, na nĩguo twathire tukĩripota Kasarani Police Station ithaa rĩa thaa 1. Naguo mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ kwa DCI, tũgĩthiĩ tukĩhũra riboti, na kuma mũthenya ũcio twaripota tutire twaheo riboti ona ĩmwe, kana kwĩrwo thimũ yake yahoreire hana, kana he handũ onekete, kana he ũndũ thiĩte na mbere. James Muthe akuirwo nĩ andũ matoĩkaine mweri 14 mweri wa 7, na kuma hĩndĩ ĩyo tũratũmwethaga tũgathiĩ na gũkũ. Riboti ĩrĩa twahũrĩte hakuhĩ na harĩa anyitĩirwo nĩ Juja Police Station. Tukĩhũra riboti kũu na tukiuga mwana wakwa nĩ orĩte. Gĩcoka ngĩtwarwo kwa DCI ũcio wa Juja, na tũgĩcemania nake na ngĩandĩkithia statement, na mũtumia wake akĩandĩka statement, tukĩrwo tweterere riboti. No o mũthenya wathiĩ kũu wĩragwo mũnene ndarĩ kuo, nĩguoka rũciũ, wathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ũkerwo weterere, tũgathiũrũrũkio nginya tũkanoga. Rĩu mwana ũyũ witũ tũkoretwo twĩna kĩeha ta bamĩrĩ ĩno itũ, tondũ tũtirĩ twamenya kũrĩa twarirwo. Ĩyo nĩ mĩeri 2 rĩu ĩthirĩte, tũrigagwo kaĩ mwana witũ athire nakũ. As an organization, we are very concerned by the spike in the number of disappearances. In the last 2 or 3 weeks, we have documented at least 12 cases of people who have disappeared mysteriously. And by any means, this is very alarming. That is why we have decided to come together and to raise this alarm and to call on the authorities to take swift action to ensure that these people return to their families with immediate effect.